Ukimerora kuma na jathukurino ya Greenfield mwena wa Mombatha ironeka ndiri na riri. Ni ya gorofa ĩmwe no yakĩtwo na mabati na mbaũ. Ciana iria irĩ thukuru-inĩ ũyũ igĩkena itarĩ na ũmenyo wa ũritũ ũrĩa ũtũmĩte minista wa gĩthomo we mwene oke cukuru-inĩ wao. Thutha wa arutwo anana gũkua thukuru-inĩ wa Precious Talent mwena wa Dagoretti, thirikari rĩu ndĩroya ikĩro cia thukuru na itherũ, na nĩkĩo thukuru ũyũ wa Greenfield ũrĩa ũkoretwo na arutwo 445 ũhingĩtwo. Personally now closed about 4. I have 1,500 officers in the field. My very quick instruction to them now is that any structure with a double story that is unstable should be shut down immediately. Arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCPE megwĩkĩra thukuru wa thirikari wa Umoja ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na thukuru ũyũ. We have to know whether the candidates are registered there. If they are registered there, they will come here as a block. And my instructions to you, Duale, not even to the head teacher, is that you give them top priority. Minister Magoha augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Maabitha a gĩthomo nĩ matũmĩtwo icigo ciothe gũkũ bũrũri-inĩ gũthũrima ikĩro cia mĩako ya mathukuru na gĩkĩro gĩa gĩthomo na iria ikuoneka itakinyanĩirie ikĩro na ikũhingwo. If you have only a ground floor and there are things that you have to do in order to conform, we might allow you to go to the end of the term and we tell you you must conform to this level, otherwise you don't open in January. Magoha arĩ gĩcũa-inĩ na akĩmwandĩki mũkaru wake Belio Kipsang nĩ ahingire thukuru igĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Thukuru wa mbere nĩ wa By Grace Academy na ũcio ũngĩ nĩ Jubilee Academy. By Grace ĩhingirwo nĩ kwaga marũa ma gũthomithia, naguo wa Jubilee wahingwo nĩ gũkorwo ũtakinyanĩirie ikĩro. Arũgamĩrĩri a thukuru ici nĩ mageririe gwĩtetera. The school is not registered. It is in process, nearly. It is not registered. No makaya mao matinathikĩrĩrio, na rĩu aciari a arutwo aya megwetha kũngĩ gwa gũtwara ciana ciao. The two schools are not registered. Two is that I'm with the county director of teacher management who is with us here. None of the teachers in those two schools are registered by TSC. Maya magĩthiĩ na mbere Naikuru. Nake Moses Wainaina mwene thukuru wa Precious Talent mwena wa Dagoretti egũikara rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 15 rĩrĩ maabitha a borithi marathiĩ na mbere na ũthuthuria. Araikirio ngono na kũhingĩrwo ceceni ya borithi ya Kabete thutha wa ciana 8 gũkua thukuru-inĩ wake Jumatatũ kiumia gĩkĩ thutha wa thingo cia irathi kũgũa. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Muriuki wa Mũcoki.